Ndeto nĩyumbũrĩtwo nĩ Esi Wawiri atĩ ũũ Triza eyonaga e mwega, atĩ nĩwe ngũtũ wa Ifua Karangũ, atĩ ona tiwe, amu ona kwĩ hĩndĩ tene mũno ona matigĩte ciana, Triza na Karangũ matiganĩte mĩaka ĩrĩ na Karangũ akahikania, ĩndĩ atĩ akĩambia kũrĩo nĩ mĩĩhĩtwa ya kĩhiko. Esi akĩhũrĩra Triza agĩcoka mũciĩ na hau nĩho magĩire mũraya. Atĩ ona mbete ĩrĩa Karangũ wa mũraya akoragwo nayo, nĩ ya mũtumia ũyũ wĩrĩga gwĩkĩrwo birthday, amu gĩkũrinũ-inĩ meyohaga tũcuka, koguo ndĩkoragwo ĩ ya Triza. Na atĩ Triza nyũmba ĩrĩa aheirwo ndangĩtwara mũndũ kũu nĩũndũ wa restrictions. Rĩu Triza akauga ũguo aragũrire ngari, aramĩonania online, rĩu ona nyũmba nĩekwĩgũrĩra, athame ĩyo ya Karangũ wa mũraya, nĩgetha agĩe na freedom yake. Ndeto ndĩkĩrĩ kũu guothe, gaturu ka ndeto nĩ atĩ kahĩĩ karĩa konekire hĩndĩ ya mathiko ma Paul getagwo Elvis Karangũ akiuga nĩ gake, rĩu nĩkũmenyekete atĩ nĩ gake egũciarĩra hatarĩ nganja. Nĩũndũ rĩu nĩarakoire na aramacokia cukuru mena kairĩtu karĩa gake getagwo Blessing. Elvis ũyũ rĩ, nĩ ũrĩa wĩrĩga kũingĩra live na mami wao makiuga atĩ matiteithagio. Nĩwamaririkana hihi? Na rĩu kwĩ macambĩki mokĩte comment section, ta Jitegemee nĩacangire akauga Esi Wawiri na ni nyanya mzee, nini huingilia hii familia hivyo? Yeye alishindwa na ndoa yake, ameolewa na wanaume 50 nginya agaciara na nani anamuuliza? Nake Faye Emmy nĩaugĩte Esi is that you? Nake Mwai Kĩmani nĩaugĩte so Triza bado ndiye first wife? Gĩtige mũcene. Nake Ann Paul nĩaugĩte ya Triza nayo sikunywi. Nimeona Triza ongei, Mungu amemuinua, vita vyake vinapiganiwa na Mungu. Mkaona mtafute maneno. Kwanza huyo Esi ni nani? Gatumia karogi ka mũromo. Nake Kate Njoki nĩaugĩte Esi haamini alitolewa kuwa broker wa hiyo family. Kagari kamemuuma, hii ni dada Sarah's voice. Nake Jane Gachanjah nĩaugĩte Triza ni bibi ya Karangũ, mother of his 3 children. Wachaneni na boma za wenyewe please. Thiĩ mũkahikie, nyinyi tũtigithiei.